Akiaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo igongona-inĩ rĩa kwamũra Stephen Mwangi gũtuĩka mũthikabu, Archbishop wa kanitha wa CFF Harrison Ng'ang'a nĩatarĩirie mũrũgamo wa kanitha hoka nĩ kũhe ateti mweke wa kũrung'a ciĩgiĩ ũteti kanitha-inĩ, akiuga nĩ mũgarũ na mĩtaratara ya kanitha. Rĩu kwĩna democracy, rĩu thirikari nĩ ngarũrũku ta tene ũrĩa gwathanagwo nĩ kĩama kĩmwe, rĩu kuoguo kũrĩ handũ tangĩgiria mũndũ atĩ andũ acio matikanoke kanitha, matikaneke atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũka kanitha, no metikire hagĩe na mũhaka wa maũndũ macio wa siasa na maũndũ ma kanitha. Na ithuĩ twathi mũcemanio tũtiaragia, matũheaga tũhoithie tũgaikara thĩ, nao moka gwitũ tũrĩ maheaga makageithania magaikara thĩ, no matigeke siasa. Niĩ ngĩunga mũkono nĩ kuuga atĩ matikaheagwo kĩgongona ũhoro-inĩ ũkoniĩ ũteti, iguo nĩ ũndũ ingĩunga mũkono nĩgetha kanitha ũcoke raini harĩa warĩ, tondũ nĩtatũrĩte hanini. Hatirĩ bata wa ũteti kanitha-inĩ, hatirĩ bata wa ũteti kanitha-inĩ, reka korwo nĩ injiri ĩrathiĩ na mbere, reke ĩthiĩ injiri, no korwo nĩ ũteti reka ũteti tũhũrĩre na kũu nja. Hoka nĩ mendekithia ma watho wa kũramata makanitha, augĩte kanitha ndũbatiĩ gũtuĩrwo cira nĩ mahĩtia ma mũndũ kĩũmbe, akiuga mendekithia maya nĩ marĩkĩtie kũmathũrima na oho kũneana mao marĩa maikarĩte marĩ na matanya mao na mathũrimwo na mahĩtũkio nĩ mekũmateithĩrĩria hanene. Ũhoro wa kũrũgamĩrĩra makanitha kwĩrũgamĩrĩra ithuĩ enyewe nĩ ũhoro ũkoretwo kahinda kuuma rĩrĩa twarĩirie mũngatana na agĩtĩkĩra kweheria mawatho marĩa athondekete kũrĩa bunge ya Senate. Nĩ tuoire jukumu ĩyo na nĩtũikarĩte thĩ tukabanga mawatho mangĩ na nĩtũthondekete draft tayari, rĩu nĩ kũrorwo ĩrarorwo nĩ andũ arĩa metagwo ma experts nĩgetha mona nĩ njega tũmĩrute kwĩ public nĩgetha rĩu public participate. Tũthondekete wega ũhoro wa regulations na tũkahe ahunjia arĩa matarĩ athomu chance ya kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo occupation certificate, na tũkoria rĩu nginya thirikari ĩmetĩkĩre. Ĩyo nĩ yakuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ageretio na agathimwo na akoneka nĩ mũndũ mũgima ũtangĩogomia ũhoro wa Ngai na nĩ mũndũ ũrũgamĩte wega. Uge wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ ahunjia ngathĩ itiganĩte kuma Kajiado ya Rũgongo. No nĩ ngwenda njĩre andũ othe na nginya ona thirikari itũ atĩ ti ahunjia othe matarĩ ohokeku. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe kwagana rĩ, gũtingĩtũma andũ othe matuo nĩ aganu. Koguo regulation cia makanitha itiagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkuo, no iria ciĩkĩrĩtwo mekĩre na mũbango wa kũbacĩrĩra makanitha marĩa marĩho na marĩa maranjĩrĩria, matigekĩre ũndũ kũgiria andũ mahunjie mwĩrĩ wa Kristo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkũ mendekithia ma mawatho ma kũramata kanitha magĩthiaga na mbere na kũnyitithio thing'a, mwena ũngĩ kanitha ĩthiĩte na mbere na kwĩrũma kĩni ndĩgwĩtĩkĩra kĩgongona kũhũthĩka arĩ gĩtumĩro kĩa ateti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getĩka Wacuka wa Kĩarĩ.